Cemania na Paul Gaturo uria nĩ mũciarĩrwo wa Kinangop kaunti-inĩ ya Nyandarua. Ũyũ nĩ mwarimu wa mũthako wa taekwondo na ũrĩa wĩingĩrĩire biacara ya gũthũkũma kũhĩtũkĩra mũthako ũyũ. Kũringana na Paul, we nĩ amenyete njĩra njerũ cia kũhũthĩra taekwondo kũrũga o kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ citiganĩte. Tũrĩ ũkoraga kwĩna flip, kwĩna kũbreki bao. Mona, andũ nĩ makenaga mũno makĩona reality, especially hĩndĩ marona, andũ aingĩ monaga maũndũ maya TV-inĩ kana movie-inĩ. Ona hĩndĩ marona makona ũndũ ũkoragwo wĩrĩrĩire, ũndũ ũcio nĩ ũmakenagia mũno. Kũrĩ we na timu yake, arauga ũyũ nĩ wĩra ũmaheaga kĩndũ oro mũthenya. Taekwondo, reke njuge nĩ anaga living na taekwondo piũ. Tondũ hĩndĩ athiĩte ngabundithia private school rĩ, nĩ ũrakora nĩ ũgũthiĩ ũkore client mũcovu nake maybe kũringana na distance, tondũ nĩ ndihagia na distance okorwo nĩ private. Okorwo kĩrathi gĩ kũraihu noguo charges ci igũrũ. Okorwo ndirahũthĩra kĩrĩa transport nene noguo charges ci thĩ. Performance citikoragwo ci cia tũhũ. Kwĩna charges iria twĩkaga tũchanjagi kũringana na ũrĩa tũkũiguithania na client. Makĩria ma macio mothe, njamba ici cia Black Rock Fighters nĩ mathondekete thenema cia kuonania ciao na gũkenia mũingĩ. So far nĩ tũhotete gũproduce movie igĩrĩ. Ya mbere ĩrĩa twachievire gũproduce yetagwo The Rejected Stone, na nĩ tũmĩendangĩtie. Ya kerĩ recently ĩtagwo Never Surrender, na no twendangĩtie no ti ũguo mũno, na thaa ici nĩ tũraplan kũact ingĩ. Taekwondo no rĩtwa tu, no wambĩrĩria irathi cia mũthako ũyũ nĩguo ũkũmenya mawega na kĩrĩa mũthako ũyũ ũkuĩte. In my life, yo nĩ ngiuga dream ĩrĩa nene mũno achievete ya kũact. In short, kũact data stuntman. Tondũ ndanakorwo ngĩfeature movie-inĩ kana play-inĩ cia ma TV-inĩ, ngathiĩ hau data stuntman wa fight. Choreography maybe ngaheo role ya ũkorwo data bad guy. Mũndũ ndagĩrĩire gũtenyerera kĩndũ nĩ ũndũ wa mbia. Wendaga ũthiĩ wĩke kĩrĩa ũreka, arabu mbia nĩ cikũrehe next, nĩ cikũrehe baadaye, tondũ kĩrĩa ũreka nĩkĩo kĩyendagia. Ingĩra airĩtu kũu nja, mũtigetigĩra kũingĩra any kind of sport. Immediately waingĩra any type of sport, nĩ ũkoragwo flexible. Thengia wa macio mothe, ici nĩ njamba cirĩ na mĩambato na mĩikũrũko, makiuga mũhĩnga mũnene wa gũthiĩ na mbere nĩ kwaga mbeca cia kũruta thinema. Place tũgĩkorwo tũkorwo na equipment ciothe cia taekwondo, equipment ciothe cia kũact, nĩgetha tũkorwo tũkĩhota kũdeliver kĩrĩa tũngĩhota, yani kana kĩrĩa no tũhote kũdeliver talent itũ national na international. Gũkĩrĩ ũguo marĩ na kiugo kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Mũndũ atige gũikara idle. Tondũ kila mũndũ akĩũmbwo nĩ Ngai rĩ, o mũndũ akoragwo ahetwo kĩheo gĩake, arutithie wĩra nĩgetha kĩmũte. Na niĩ ndigũ-expect mũndũ nĩ akoragwo arehetwo thĩ nĩ Ngai atuĩke beggar. Niĩ ndiĩtĩkĩtie maũndũ ta macio. Tondũ wa mbere Ngai nĩ akoragwo akũhete kĩndũ kĩrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩ-exchange nĩgetha one living. Hatirĩ ũndũ ta nganja, kĩheo nĩ mbeca na mathako nĩ njĩra hũthũ mũno ya gũcithondeka. Hatirĩ ũndũ ta nganja, mwĩrori wa Kameme TV. Kĩu nĩ gĩkundi kĩa Black Rock Fighters arĩa marahũthĩra mũthako wa taekwondo gũthũkũma kũhĩtũkĩra maũndũ matiganĩte, gũperformera hĩndĩ ĩrĩa wĩna ũhiki na maũndũ marĩa mangĩ. Ũũ nĩ gũtigĩrĩra atĩ mbeũ njĩthĩ tũtigatete gũtirĩ na mawĩra, no tũhũthĩre nginyagia mathako gũkorwo tũgĩthũkũma oro mũthenya. Andũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Kuria wa Gĩcimũ.